Jimoko saa? Madera. Madera. Nĩ kĩama kĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe cia Kenya na tũkĩte gwĩtarĩria ndũngĩthi gũceria membership mwĩ gĩkundi-inĩ mũndũ athiage wiki na ngwĩvoka mwana ona Jubilee kĩthi gwetha kura na membership ĩiki mwana ona my brother Rigathi ona akingĩra kũrĩa gwakwa Kĩrĩnyaga wiki tũtenake tondũ mũtingĩetha membership mwĩ gĩkundi kwoguo wĩra ũcio mararuta kũu marĩ nĩ mwega na ũyũ tũraruta nĩ mwega ona makĩria tondu rũcinĩ ona ũngĩkorwo wĩna nduka na thoguo ena nduka na mwarĩ wa nyũkwa ena nduka ndũrokaga kũbingũra ya thoguo bingũraga yaku thaa ithano nĩrĩo kamũria awa ũreire atĩa nĩ ithuĩ rĩu tũkire kũbingũra nduka ya PLP no gũgĩkia no tũkũria ciangĩ mũkĩreire atĩa tũgũkorwa tũkĩbũrana na ungumania tũrauga Kenya ĩna thĩna wa mbia igoti rĩrĩa mũrutaga nĩ mbia nyingĩ mũno ĩna thĩna wa kwaga ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki mbeca cianyu nĩ kũthũku ithũkagua ikabũthĩrwa nĩ andũ ta iciao ũgakoraga atĩ marathi thabarĩ na mbeca nyingĩ gũkĩra iria irekĩrwa thĩinĩ wa rũbonge rwa health ũgakoraga marathi thabarĩ na mbia nyingĩ ona kaunti ĩrabeana mbeca nyingĩ cia gũcera gũkĩra iria ĩrabeana basarĩ twĩ gũkũ kũbũrana na ufisadi Mũkenya mbeca ciake igakorwa kaundu ka mbere iraruta wĩra ũrĩa we ũbatie